Tugocokere ngatho cia mwanya ni gutucagura na kunyitana ithuĩ muthenya ũngĩ wa kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ũmũthĩ tucerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩ kaunti ĩrĩa ĩrĩ icigo 4 cia ũmbunge, gĩcigo gĩa Gĩcũgũ, Mwea, Kĩrĩnyaga Central na kũrĩa kũrĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Na mheshimiwa ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ kana mũgeni witũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wa mbere nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga, na wa kerĩ nĩwe chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũkui na waki wa mabarabara. Na mamwe ma maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria kana tũkĩhutia nĩ maũndũ mahutanĩtie na gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge kĩa Ndia, ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri, ũteti wa kĩrĩma na nginya waki wa mabarabara ũkinyĩte ha, umĩte ha na werekeire ha. No ũkorwo ũkĩnyita itemi tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 22488 na nginya kũrĩa YouTube tũrĩ kuo na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. No twĩrorere na ũtwarĩrie nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kũrongoreria imwe cia ndũmĩrĩri icio ngĩnyita ũgeni mheshimiwa ũrĩa twĩ nake mũthenya ũmwe thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩra thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. No nawe no ũkorwo ũkĩnyitane na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Karibu sana mheshimiwa. Asante. Thank you muno. Asante. Karibu. Na tondu nĩ ndakĩgweta tũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, mheshimiwa no twanjĩrĩrie nawe gũtũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ wega mũcoki na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ Kĩrĩnyaga Ndia constituency ĩrĩa ndũgamagĩrĩra kũrĩa mbunge na ward ĩno tũmĩtaga Karet ward. Na haha tũrĩ nĩ Sagana town nĩ ndagĩka 5 gũthiĩ na ngari. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe nawe na nĩ nyendete Kĩrĩrĩmbĩ, ndionaga TV mũno no tabarĩra ĩno ya Kĩrĩrĩmbĩ nĩ nyendete kũmĩona mũno na ndakena mũno nĩ gũkorwo hamwe nawe. Thank you mũno. Mheshimiwa twanjĩrĩrie na harĩa ha tũkĩanjĩrĩria nĩ ndagweta ũrĩ chairman wa kamĩtĩ ya mabarabara kana waki wa mabarabara na nginya ũkui thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũhoro wĩgiĩ waki wa mabarabara nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ mũingĩ, nĩ atongoria, nĩ nginya thirikari, president akĩranĩra kana akĩgeria gũtarĩria rĩrĩ gũkorwo akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, mũbango ũrĩa arĩ naguo wĩgiĩ waki wa mabarabara. No andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga waki ũcio icigo-inĩ imwe ndũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere. Ũrĩ ta chairman wa kamĩtĩ ya ũkui na waki wa mabarabara, gĩkĩro kĩa waki wa mabarabara gĩkinyĩte hau kinya haha tũrĩ? Njĩtĩkĩria mũcoki mbere ya njoketie kĩũria kĩu ngĩgeithie mwĩroreri witũ na ũrĩa ũratũthikĩrĩria makĩria andũ aitũ, tondũ tabarĩra ĩno ĩkĩiguĩka nĩ andũ arĩa mararia ruga ĩno tũraria, ndĩmanyite ũgeni na ndĩmauicie ihinda rĩega rĩrĩa tũgũkorwo nao. Na ningĩ ngeithie aikari a constituency ĩno ndũgamagĩrĩra mbunge ya Ndia, ngeithie andũ a Kĩrĩnyaga na ngeithie andũ aitũ harĩa hothe marĩ, arĩa me Mũrang'a, arĩa me Nyĩrĩ, arĩa me Kiambu, arĩa me kũrĩa Nyandarua na Nyĩrĩ na diaspora ya Mũgĩkũyũ harĩa hothe ĩrĩ, tondũ nĩo marakĩigua ruga ĩno itũ. Na ngĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa tũkwaria ha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ mothii wa na mbere wa bũrũri witũ, na to ũthii wa na mbere wa bũrũri, nginya nĩ ũthii wa na mbere wa mĩtũrĩre itũ, ũrĩa tũngĩhota kwambararia mĩtũrĩre ya andũ aitũ na ũrĩa tũngĩhota kũheana ũtongoria ũrĩa andũ aitũ marenda, tondũ ũndũ ũrĩa ũtũmaga bũrũri wa kana society ĩgacĩre kana yage kũgacĩra nĩ ũtongoria. Na ndĩretĩkia nĩ tũkwaria ũhoro wa ũtongoria wa ũrĩa ũgũteithia andũ aitũ. Harĩ ũhoro wa barabara, wa mbere njĩtĩkanie nawe rĩrĩa ndathurirwo ngoretwo ndĩ mbunge ĩno nĩ tamu yakwa ya kerĩ. Andũ a Ndia nĩ maheire nafasi ya kũmarũgamĩrĩra rĩa mbere na rĩa kerĩ, na ngĩkĩheo responsibility kũrĩa mbunge ya gũkorwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ĩmwe ya iria very influential, na nĩ kamĩtĩ ya waki wa barabara kana bara na maũndũ ma transport kana mokui, na kamĩtĩ ĩyo nĩ ya National Assembly na nĩyo ĩkĩroraga budget ya barabara citũ ciothe na ĩkarora ũhoro wa oversight kana kũrora ũrĩa mbeca iria irekĩrwo project-inĩ cia barabara na cia ũhoro wa ũkui. Tũkĩaria ũhoro wa ũkui tũraria ũhoro wa
wa reri wa gukui wa maĩ kũrĩa kĩrĩa wa meri na rĩera-inĩ maũndũ mothe ma airport nĩmo tũroraga maũndũ macio mothe. Tũgĩũka ũhoro wa barabara, nyambe njuge ũrĩa andũ aitũ aingĩ moĩ atĩ barabara nĩ iteithagia kũhingũra itũra na njĩra nene mũno, na barabara to barabara nĩ ikoragwo ikihe andũ opportunity ya kumĩria indo ciao cia iria mararĩma mĩgũnda-inĩ, tondũ community ĩno itũ kana gĩcigĩrĩra gĩkĩ gitũ, region ĩno itũ nĩ region ya ũrĩmi na biacara. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa barabara cirako nĩ iteithagia andũ aitũ na njĩra nene mũno kwambararia mĩtũrĩre yao. Njuge thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩn kuma hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki, hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie gũthondeka barabara na thirikari ya Uhuru wa Kenyatta na thirikari ĩno tũrĩ, nĩ hakoretwo na budget nene mũno ya ũhoro wa waki wa barabara. Wathiĩ na ndigũkĩaria ũhoro wa cia kũngĩ, tondũ ona ndaria ũhoro wa cia Turukana kana cia Mandera kana cia kwa andũ matigũkĩigua cio, reke njarie ũhoro wa barabara iria irako region ĩno itũ. Njuge he barabara iria ciambĩrĩirio nĩ thirikari thiru, o ta ũrĩa Mwai wa Kibaki ambĩrĩirie barabara na agĩtiga atarĩkĩtie ciothe, ikĩoererwo nĩ Uhuru wa Kenyatta, nake akĩrĩkia icio na akĩambĩrĩria ingĩ, nake President William Ruto nake harĩ iria arakorire ciambĩrĩirio itarĩkĩtio na nĩcio arathiĩ na mbere na gwaka, na iria arambĩrĩria teno ya Rironi tũrahingũrire mũthenya ũngĩ, na infrastructure mwena-inĩ wa barabara nĩ hetwo budget njega, na of course budget ĩyo ti njiganu. Ũngĩrora barabara ta iria ciatigarire itarĩkĩtio, contractor ingĩ nĩ mwambire kuma site, na maumire site nĩ ũndũ wa na matirauma atĩ 2022, amwe nĩ maumĩte nginya hau kabere-inĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo na kĩndũ twĩtaga pending bills, na pending bills nĩcio igiĩte thirikari mũno, no nĩ ũndũ wa bidii na gũkorwo hena creativity tukahota gwĩka kĩndũ gwĩtagwo securitization ya fuel levy, nigetha tuhote gũcokanĩrĩria mbeca cia kũrĩha contractor arĩa maumĩte site na magacoka. Na ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩambĩrĩria na barabara ta iria cia mau ciĩ kũrĩa Nyandarua, ciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Murang'a na ciĩ kũndũ gwĩtagwo Kiambu, contractor nĩ macokete site na barabara nyingĩ nĩ macokete site nigetha barabara icio ciako. Haitũ hena barabara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Gũka Sagana hatũrĩ na gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Marwa. Barabara ĩyo thirikari thiru yatigire gĩthiĩ na mbere na gwako, no ndĩatigire ĩrĩkĩtio, na barabara ĩyo no kĩrĩa ndĩ chairman wa committee, na tukĩrora budget na tukĩrora ũrĩa thirikari ĩrahũthĩra mbeca, no njĩkĩre max nyingĩ he thirikari, tondũ barabara ĩyo nĩ gũthiĩ ĩrathiĩ kũrĩkio, ĩtigarĩte section kanini harĩa Karatina, na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia barabara ĩyo, nĩ kũrĩkia barabara ĩyo ĩrarĩkio. Barabara ici ihetwo kana igairwo cina budget ĩigana atĩa? Kwĩna o barabara ĩgĩakwo ĩgĩkorwo na budget yayo ngũrani, no ũndũ ũrĩa ingĩũrora nyone nĩ atĩ ona tũtathiĩte hau, kwĩ project ta rĩu iria ciarũgamĩte, iria ciarũgamĩte ũndũ ũrĩa mũnene mũno thirikari ĩkĩte nĩ gũkorwo ĩkĩn na gwĩkĩra na gũcokanĩrĩria mbeca. Hau ngũkũgwetagĩra ũhoro wa mbeca cia fuel levy, handũ ha gweterera atĩ tũcokanagĩrĩrie tũbeca tũnini tukahota kũgĩa na ũiguano na financiers, magatuhe mbeca icio upfront nigetha tuhote kũrĩkia tuhote gũcokia contractor site. Mũbango ũcio ũtanyĩtwo kũruta wĩra na njĩra ĩtarĩ, tondũ kũrĩ ataaramu makoretwo makĩruta mahĩtia makiuga thirikari ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ ũmũthĩ ĩkĩranĩra mbeca iria gũkorwo ĩkĩũngania, ũndũ ũrĩa ataaramu acio kana andũ amwe marauga atĩ waya kũhutia
njiaro cia thutha-inĩ iria igacoka kũrĩha ngombo icio? Ndigwĩciria ngombo icio nĩ long term, atĩ ta mĩaka ta 20 kana 30, nyingĩ nĩ cia mĩaka 10 na 15. Ta rĩu tũgĩsecuritize ciringi 7 cia fuel levy, thirikari irahotire kũrĩci billion 175, na billion icio nĩ iratũmire contractor ingĩ macoke wĩra. Ningĩ nĩ hekwo gũ securitize ciringi ingĩ 5 nĩgetha tũrĩci billion 125 nĩgetha barabara ciako. Ngwĩre ũndũ ũmwe ũgiaga thirikari nyingĩ, especially continent ino itũ ya Africa, nĩ mobilization ya resources, na nĩkĩo wonaga nginya gũkĩena revolts, tax revolts, tondũ ũngĩ overtax andũ nĩ marehaga thĩna. No nginya thirikari ĩkorwo creative na ũrĩa ĩgũcokanĩria mbeca. Tuthomaga ũhoro wa kĩrĩa characteristics ya African economies, na characteristic imwe ya African economies ni inability, it's a negative one, ni inability kana ni wagi kana ni kwaga kũgĩa na ũhoti wa gũcokanĩrĩria resources cia development. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa thirikari yatuĩka creative ĩkarehe mũbango ta wa PPP, public private partnership, ya gũcokanĩrĩria mbeca kana gwetha njĩra ĩrĩa bara ĩgwako. Ta rĩu barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Naikuru, gũthiĩ Mau Summit, barabara ĩyo nĩ ya mũbango ũcio wa PPP, nĩgetha tũtiga taxi andũ aitũ mũno. Na ningĩ ũmenye barabara igĩako, andũ matirarora tu o kĩrĩa o harĩa o ũrĩa barabara ĩyo kũmaumĩria, mararora ũrĩa mekũgĩa na njĩra ingĩ cia gũthondeka, cia kũruta biacara, tondũ bara yathondekwo ihingũraga njĩra nene mũno. Ũguo na mũndũ angĩkorwo nĩ tũgũtinio tũbeca tũnini handũ, hena njĩra ĩngĩ nene ya kwĩyaka, ya gũcokanĩria kĩrĩa mbeca na gũcokanĩria mĩtũrĩre itũ. Na mheshimiwa, harĩ wagweta mbeca icio na matĩna merĩ, hena iria ciakombirwo nĩgetha ihũthĩke kũrĩha ene kandarathi arĩa makaga barabara ici, na harĩ gĩcunjĩ kĩngĩ gĩa gwaka rĩu bara ici cio nyene iria itarĩkĩtie gwakwo. Kũrĩ andũ makoretwo makĩũria ciũria igũrũ rĩgiĩ marĩhi ma njoherera, kana ngombo icio ikĩrĩhwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ya 10-15, marĩhi macio nĩ magakorwo marĩ maigũrũ, kana gĩcunjĩ kĩa marĩhi macio nĩ gĩgakorwo gĩkĩhatĩrĩria. Reke ngũcorrect hani kana ngũrũnge hanini. Nĩ tũrutaga o lita ya maguta ĩrĩa ũthiaga harĩa petrol station kũgũra, nĩ ĩkoragwo na fuel levy. Waruta ciringi, ikoragwo ciringi 25 cia he lita. Ciringi icio 25 icio nĩcio tũrauga part yacio ti ciothe, nĩcio iroyo, ti atĩ nĩ ũkaruta ingĩ nyingĩ kũrĩa mbere atĩ nĩgetha ũrĩhe. Icio nĩcio tũrera financial, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, ũka tondũ onake biacara-inĩ ya wonjorithia wa mbeca ta bengi, kamwĩra atĩrĩrĩ, he mbeca ici tũnganagia o mwaka o mwaka, he lita iria tũrendia cia maguta, na mbeca ici no tũkwĩre mĩaka 15 handũ ha kuoya tũgaka tũbara tũnini, project tũnini, reke tũkũhe twandĩkanĩre na kana tũiguane nawe, mbeca ici we ũtũhe iria tũrenda upfront kana ha mbere, nayo thiĩ na iria tuongania, tũtikuongerera mũndũ kĩrĩa fuel levy, o iria tũrongania mũthĩ tukera financial ici nicio turi kuheaga o mwaka uguo ti gukova turakova ati mbeca tukova mbeca iria aheana ri kwa ihinda ria miaka 15 iria riheagwo o mwaka cikuiganana na iria aheana iri lump sum kana iri ciothe. Okay, reke heane ngerekano ni tokorwo na mugunda waku na ni ukamaga ng'ombe iria na iria riria unganagia kana mbeca iria woyaga o mwaka tuge ni milioni 1 na ni ukoretwo na track record uguo ni tuonete miaka 5 niguo wikaga uguo ni trust ati miaka 5 no uhote gwika no ni ugukorwo ukiruta wira uguo
ugoka kuuga atiriri ni ndirenda kuheo karoni ga kuongerera project ino yakwa no nyende muhe milioni 5 cia kuruta wira handu ha guthie gu charge taito yaku kana tukarora income yaku ikaroro ya milioni ino imwe ukarora no uhote kuheaga bengi o mwaka milioni 1 ugo miaka 5 ni ukorwo warikia kuriha no aha mbere ni uheiro milioni 5 nigetha ugo na no wahota kuongerera production yaku iyo niyo securitization tuga securitize bese iria twinacio ti gukova twathi gukova o iria turongania no cio twithia na kwega na murimi akiriha ciringi milioni 5 haria muthia aririhaga milioni 1 miaka 5 ndekuriha milioni 1 na tuge na ciringi 50 iguru hatingikiaga ka interest kanini ari kiriha tondu mundu ria nake biashara ini ya kuruta mbeca no ungirora benefit ire twinayo he mubango ucio benefit ire nene muno turona haha ni ati tutigweterera barabara igako thutha wa miaka 5 tondu murimi uyu angieterera miaka 5 acokanirie milioni 1 nginya nine miaka 5 he opportunity egute ningi hakinya haria value ya mbeca ya milioni 5 next 5 years tio value ya milioni 5 umuthi ugo eka justify value eka justify program ino ya securitization tondu tungia gwika ugo ningi tukuga reke contractor maikareja miaka 10 riria tugacokaniria bilioni igana ria 75 kana bilioni magana meniro magacoka saiti oni kuga miaka 10 gutigukorwo tugikondu na undu ucio ndigwiciria no ukorwo gikenia andu aitu tondu hindi ria barabara irako mucoki tari ino turaka ya Rironi he kindu twitaga positive externalities na githungu kana benefit iria ikurehe to cia baratu he tourist ari huthira bareo he muhuri wa biashara ari huthira bareo he mundu ariumiri indo ciake ikinye thoko he maundu ma logistics marikika barabara-ini iyo uguo mundu ucio muturire wake uga progress tungiuga ati andu itu magateithika hindi iyo riria tugacokaniria mbeca icio hai gutikahanika ona mwai wake barabara ici akite ona thika super highway kaya giakire naki na ni roni akiheirwo ni China agiaka thika super highway na ucio niguo ona Uhuru wa Kenyatta ungirora tari expressway ere ya kuma airport guthie ginya Westlands iyo ni no mubango tureta wa PPP na mubango cio wa PPP ni rahuthika hari barabara yo wagwete ya kuma Rironi na Ikuru guthie ginya kure Mausamiti no hari mubango cio muheshimiwa muhuthiri wa barabara yo ririhaga ciringi 8 hari o kilomita ni he gukorwo na mubango kana barabara yo igwakwo atia o ati taru muhiano ucio wa hayana wa expressway muhuthiri wa expressway ena options igire no ahuthire expressway kana no ahuthire bara ino ithi ya Mombasa Road ino ya Rironi ni he gukorwo na mweke wa muhuthiri kwaga kuriha iyo ucio ni undu mwega wa kurora tondu riri ungirona mundu uria arahuthira bara iria ya iguru tumitaga upper deck iria ya iguru bara iyo igusevagira time na igagusevira maguta na igagusevira opportunity hari ugutengeraga ko gutengera ni andu ingi muno manacero guthie airport hindi iria turari na bara ya gukuthi tu no riu hena bara iyo duteaga ginya opportunities ungirora benefit iria uragain he kuhuthira kwe ciringi cio nini wariha ni urateithika muno gukira koro uthire gukurwa deg waikara wakwa majamu-ini ndigiona ngari mwahutania na mundu tondu murageria kuhingica na kuu barabara-ini iyo na noguo nginya bara ukiria gukuhanika bara ino ya Rironi ungijitikiria njari uhoro wa bara iyo hanini bara iyo ni andu aingi muno ona ni andu kuri andu manakwira bara iyo ambulance iremetwo ni gukinyia mundu thoko umbekiria gukinyia mundu thibitari
ugira benefit cia ndungiganania na mbeca iria irĩ ho na nĩ njũĩ mũbango wa nĩ mbeca cigana tondu tarĩu ndingĩkwĩra nĩ cigana iria irĩ ho no nĩ njũĩ thirikari ĩgũkorwo ĩ very fair na by the way nĩ ugĩte ciringi 8 harĩ o kilomita na by the way gwĩcia nĩ hakoretwo na division hanini by the way bareo kuringana na ũrĩa yabangĩtwo yakwo tondũ nĩ yakagwo nĩ Mũbaranja harĩa mbere-inĩ ona contract ĩyo nĩ ahetwo na tũrahobocirwo kũmũrĩha mbeca kũmũcokeria mbeca Mũbaranja nĩ ahetwo bareo no arĩhagia Mũkenya mbeca nyingĩ mũno president akĩrora akĩona ha andũ aitũ nĩ megũcafa mũno na ino biashara ya Mũbaranja nĩ ya mũteithia mũno so akirevise nĩrĩo barabara ĩyo ta launchiro 2022 akirevise program kĩrĩa nyamũ ĩyo kiuga reke macokerio mbeca ciao tondũ nĩ kaba kũhĩa hanini handũ ha kũhĩa long term na ikirevise rĩu mbeca iria andũ marĩrĩhaga nĩ mbeca nini gũkĩra iria cia bangĩtwo ona gũtuĩka kũhĩa kũu kwarĩire mũigana wa ciringi bilioni 5 nĩ tũngĩaheire mũno makĩria ya bilioni 5 korwo nĩ twathire na mbere na program ĩyo tondũ na Mũbaranja tondũ Mũbaranja na mũmenye Mũbaranja akaga leni cigana teno akaga teno ya itu leni 4 no rĩu kĩrĩa project ĩyo ĩheanĩtwo kwĩ Mũcaina ĩrakorwo leni 6 kũndũ kũingĩ nĩ leni 6 gwĩ kũrĩa gũragĩa kwa 4 no Mũbaranja akaga 4 teno ya itu ya Thika guothe no ngĩrora bareo nĩ kuĩte ngari nyingĩ mũno ona ndũngĩ compare na bara ingĩ tũteno itu na tũtikarore bareo ndeke tũrore tarĩu aha tũrĩ he barabara ya gũthiĩ Makutano gũthiĩ nginya Embu gũthiĩ nginya Meru barabara ĩyo nĩ ĩratuĩka duod angĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe tũngĩkenerera wa thirikari ũrĩa ĩkĩte nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wa waki wa bara bara ĩyo yahingũrwo andũ aitũ a Meru arĩa mahũraga biashara Nairobi andũ aitũ a Embu arĩa mahũraga biashara arĩa mendagia mĩraa mendagia mĩgũka na andũ aingĩ nĩ makuĩrĩire bara ĩyo nĩ ũndũ wa accident cia ngari cigĩtwara kĩrĩa produce ciao Nairobi na andũ aitũ arĩa marĩmaga marigũ marĩmaga nyanya Kĩrĩnyaga nĩ tũrĩ ũrĩmi wa igũrũ mũno nĩ megũteithĩka na njĩra nene mũno na to bara ĩyo tu Mũcoki gwĩre o county gũkũ gwitũ Mount Kenya gũtirĩ county itarĩ na budget nene piũ ũndũ ũmwe ingĩenda kuga tondũ nĩ njũĩ bara nĩ ciĩkĩragĩrwo siasa nyingĩ mũno andũ aitũ ona matikanagĩrĩre mũno tondũ niĩ njikarĩte harĩa njikarĩte budget ĩrĩa ĩ mwena wa gwitũ wa Mount Kenya wa bara mwena wa barabara nĩ kĩndũ ta 70% ya irio ciĩ bũrũri-inĩ mbeca ta icio twaria cia securitization icio tũra securitize 175 billion 80% ya mbeca icio irokire barabara iria ciĩ gũkũ gwitũ Mount Kenya na ũngĩrora barabara citũ tarĩu woe county ĩmwe woya county ta ya Murang'a kana Nyandarua kana Kiambu ũrore wone budget yao nĩ ta ya county ingĩ ta 10 cia matũra mangĩ angĩkorwo harĩ favor tũhetwo nĩ thirikari thiru na thirikari ĩno na no tũrathiĩ na mbere tarĩu ũngĩrora nginya bara ya Kiambu nĩ gũtuĩka duod Northern bypass nĩ gũtuĩka duod na barabara nyingĩ mũno irarorwo kũngĩrĩa o county ti county nyingĩ ciĩna less than 10 billion gũkũ gwitũ Mount Kenya no ngĩrora kũrĩa kũngĩ tarĩu ũngĩrora kũndũ ta Nyanza county ciao gwĩciria makona county 4 kana 5 ithatũ kana 4 county icio ciothe ũngĩturanĩra budget yao ya barabara itingĩkinya county ta ya Murang'a ciothe na no nguonie facts actually ũngĩrora Kĩrĩnyaga ũrore Nyandarua ũrore Murang'a ũrore Kiambu ũrore Nyeri budget itũ ya bara igũrũ mũno mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ Mheshimiwa President Ruto nĩ ugire
darasha ya nithi ni gukorwo kana gukorwo ukihano kandarathi ni getha darasha ikorwo giakwo weru na aheanire ndumiriri kumana na ikuiri ikoretwo ikihanika thiini wa darasha ino ya nithi mubango ucio kana uheani ucio wa kandarathi ukinyete hano ndiramenyithio mheshimiwa twambe tuikirie gukinya hu tukinyete wona twacokereria na farafara yo anithi tutaririe uheani wa kandarathi yo ukinyete ha tukwamba tuikire ukinya hau tukinyete twacokeria ngatho cio mwanya ni guthi na mbere na kunyitania na ithuĩ na ririkana no nyite itemi na njira ya gutwarĩria kuhitukira namba itu ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488 na nginya kuria YouTube turore na njira imwe kwa imwe ri turi na mheshimiwa mbunge wa Diana nowe chairman wa kamiti ya bunge igie ukui na nginya miako Open this gate. Lala, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me. Viusasa brings you Emanuela. Manela. Ha! Ordinary papi cannot prepare. Hey! There's never a dull moment around Emanuela. Uncle Rano. Why? Catch this rib-cracking comedy only on Viusasa. There's so much entertainment on Viusasa. Now, wow. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Atege keno tagike mwakionire kora-inĩ mwega na tuma tukione ndiguku mwena wa Matu twita Imara land ino itagwo Shinas Gardens Phase 9 daika 10 kuma Matu town ukathiga kuonia hakwa onani ni ndigwateire uka bikoni yakwa kiri wendo geti ni wendo rogiri ni kuirige aikarire meguku thiti mari cirio guku mairi mario guku onawe wenda kwigwatira ri ni ciringi 235 tucemanie guku Jumamothi uria na kwa Joska ri twina Sunrise Gardens Joska ukona kwigwatire tuhurire namba itu ni 0717444333 Imara land shamba kwa wote taito kwa wote. Ndugetikire gutwika ngombo ringi ya gucenjia loko cia mirango yaku gukire gutukire tigirira ni wekira locks cia gikiro kia iguru kundu tikungi ni Tenacity Locks Limited jorua cia wendia wa loko cia gikiro kia iguru na twi haha ni undu waku na riu uhoro mwega ni ati twina mega offers hari mirango ya cuma ya moko mirango ya theinie na mirango ya cuma iria itari moko nicio cietagwo deadlocks ta imagine urahonokia ciringi 10,000 o hari katoni ng'ima ya loko cia theinie kana 20,000 hari katoni ng'ima ya loko cia nja uhoro makeria tuhurire thimu kana twandikire WhatsApp 0711776688 kana tucerere duka-ini itu Kijabe Street Nairobi tena na tena loko ni Tenacity Locks. Woko Snapback Recovery Clinic tuheanaga urigiti wa gikiro kia iguru na ni kundu kuhoreru na kwina riera riega motungata maitu motaramu wa iguru muno ni mekireire kumenya thina wa murwaru na uri ugima wake wa mwiri utarie nigetha tumuteithie kuhona tuheanaga motungata ta addiction ya njohi na dawa cia kurefia labu nursing na home care pharmacotherapy mirimu ya meciria wellness counseling na mangĩ maingĩ tucerere Thika Highway gwa Cairo exit 13 kungethera Mugutha primary kana twaririe kuhitukira 0768752976 Snapback Recovery Clinic, a gentle touch of care.
Ewama Properties Limited. Thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5 na riu twina December special offer ukegwatira broti ya 50 by 100 na shiringi 175 tu wariha cash. Ririkana December special offer turakuhe kuri migunda itu yothe ta Joska, Gilgil, Naivasha, Matu, Embu, Sagana na Makoyo Manaja. Tuhurire thimo 0720769999 kanoshere wa ofisi shito Kiambu Town ugithina Duberi. Ewama Properties Limited na kesio witu akauga muthigi witu ni kwihokeka. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Mwathani tanyo jene ngoka gutonga muthenya umwe akuonetie kuranda ya kunikina thaisi rie kwanja to tuku ndotete Tugocokere ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ ndirona ndumiriri na muno makiri muno uyu wa YouTube ni irathii na mbere na guka ntuko tukiuria mheshimiwa imwe cia ciuria iria ndirona ugitutumira mwena uyu na ngatho cia mwanya thii na mbere na gutwariria mheshimiwa tugicokereria waki wa daraca ya Nithi iritanjira kuhonokia mioyo na andu aria othe manakwira mitino-ini ya barabara thiini wa daraca yo uheni wa kandarathi ukinyeta Reke njuge characteristic imwe mucoki ya wathani mwega na utongoria mwega kana good governance ni responsiveness. Haria mwananchi urona ni arahinyirika kana ni arasafa kana ni araigua ruo thirikari ikahota ku respond thina ucio ikahota kuheana solution. Uria tuonete daraca ĩyo ni andu aingi ni mioyo mingi muno yurire hau na thirikari itumenyeka ni thirikari njega hindi ĩrĩa ranyihia ruo rwa mwananchi na president kwiciria riria arorire uhoro ucio akiona na barabara ĩyo ni promise to ni andu aingi muno ona hindi ya Moi no yeragwo ni guthondeko hindi ya Kibaki ni yeragwo ni guthondeko hindi ya Uhuru no President Uhuru William Ruto ni araheanire directive ati barabara yo no ginya daraca yo no ginya ithondeko na daraca yo riu ni hindi stage ya procurement na ni turarumira ta committee nigetha tugika supplementary one tuhitukie budget yao ni yayo na nigetha ithie na mbere na gwako tunyihirie andu aitu ruo ruria makoretwo makigerera ni undu wa daraca ĩyo na supplementary yo gekwo mweri uriku twacoka bunge mwisho-ini wa January ni undu gwika supplementary one na no njuge ona twi hau mwena-ini wa kuria Nithi njuge region ino itu ni tufivitwo ni thirikari na njira nene muno na tobarairie tondu ta riu tobarairie irathie na mbere na gwako ni nyonaga kuhengerekano kuri andu mathuragwo athuro bunge ona bunge kana MCA kana atongoria ria angi
mundu akauga barabara ikiria project irambiriirio ni my predecessor ni ndigutindania nacio reke nyambiririe ciakwa njeru undu umwe ingicokeria thirikari ngatho ni ugwika ni guthie na mbere na barabara ciothe tondu thirikari ithie ihana tarire ni kunenganiriria kamuti uguo ngirora itura riri ritu tari kuria nithi ingikwira Tharaka Nithi County ni nyendaga gukorwo ngiuga undu ngauga kiria na fact Tharaka Nithi County iheto ni thirikari project worth thirikari thiru neno igukuo 6.5 billion na ni undu ugi double check 6.5 billion ungirora thirikari ungirora county ya Nyandarua haria turi project irathi na mbere imwe ni kurikio irarikio no yingi ni irathi na mbere na gwako ina project cia 62.1 billion Nyandarua na kilomita ni 1,440 iria Nyandarua yaroketiro ungirora ungithie tukundu ta Kipipiri ni uguria kwa mujumbe ugwito tumwitaga atia madam murata wakwa wajikwa muhia kuria kwi barabara itago Giugiu Machinery Road ya 23 kilometers iheto besa njega 22 bilioni taigiri na ni rathi na mbere na gwako na nindiki actually nindiki iyo ya machinery ungithie kundu ta kuria Olkau Kipipiri oyo ndagweta na Kinangop he bara inyitithanitio hau etagwo Captain Demi wa Njohi guthie Ndunyu Njeru na ina kilomita 60 ni ina 3.6 billion na ni rathi na mbere na gwako gwiciria progress 55.3% progress uria rathi na mbere na gwako ndingigweta ciothe no Nyandarua ni heto budget ni heto barabara allocation ya barabara njega ndirauga uguo tondu ringi kuri andu mahuraga siasa cia barabara makauga barabara itirako barabara ithui ni tutiganirio makajia siasa njuru cia kumenereria na tugaga wa mwega ni uciro ta wa muru ungithie kundu gwitagwo Meru ndikugweta ciothe kwina 390.8 kilometers cia 41 billion iria ciakitwo na irathie na mbere na gwako ungithie county ya Kiambu kwina projects nyingi na to ni tuteithanagia na MPs a Kiambu na county cingi ni mahotaga kurombe na kurumirira nigetha india twina turathi mwena budget ini tukahota gu make sure barabara icio ciao ciena budget he tungiambia na bara kuria Kiambu cia Mau Road lot 1A iria gereire kuria kwa muheshimiwa murata wakwa Kahangara igathie Githunguri kwa muheshimiwa Gathoni wa Mucoba ni 105 kilometers na ina 4.5 billion na wira ni urathie na mbere 70% progress ya 70% ndikugweta nyingi no jitikiria njuge Kiambu ona tukiongagirira barabara eno riu irambiririo ni president budget yayo neta ngwire ina 1410 kilometers na ina 314 billion county ya Kiambu county icio wakorwo kigweta ri tukihuthira county icio iri ta sample muheshimiwa wari niki rimwe gitumaga andu amwe maigue ta ndumiriri ino itakinyagira muingi tondu kuringana na uguo ataria county nyingi cia gicigo kia Mount Kenya igairwo mbeca no rimwe muingi waigua muingi ugiteta kana andu magiteta iguru ria maundu matiganite ari hamwe na waki wa barabara kuonekaga ta ndumiriri ya thirikari iguru ria maundu maria ireka itarakinyira muingi thina ucio ukagira ha nginyongerera ndagika imwe guhe county no ya Murang'a county ya Murang'a ina barabara cia 1,000 na igana kilomita 1,143 ni 48 billion na ndikugweta bara nyingi ni undu wa time no ngiambiriria na mau ino lot 2 ya kuria Kigumo
Gatanga, Kagema na Mathioya ina 153.8 kilometers iria cihetwo budget ya 6.4 billion. Ungithie kuria kwa Mheshimiwa Munyoro murata wako, barabara ya Kigumo Town Roads ni irathie na mbere na 50% progress na iheto ni kilomita 8 iheto milioni 500. Murang'a yothe nigetha ndingerie mahinda, Murang'a yothe ina 48 billion na tondu ndi wa Kirinyaga ni wega ngwete Kirinyaga. Nyeri ithathiete Kirinyaga, Nyeri ina barabara kwanza ungirora Mathira ina ni roreto wega muno. Ungirora barabara icio cia kuu ni ina budget ya billion 38 na kilomita iria irako ni 658 kilometers. Na ungirora tondu ku ni njigua rimwe siasa cia rora muno ni ukuhenda second 30 barabara. Hena barabara teno ya Mathira ino ya haria Slaughterhouse, Karatina tauni na maritwa maingi muno. Barabara yo ni thiete na mbere na gwako na ni progressete wega muno. Hena barabara guku ya Hohwe Dam ya ina 35 kilometers. Kuringana na mutatara ucio wa thoma ri njuri kiu ringi kuraiguika ta waki wiho urathi na mbere kana kwina mubango waki ucio ni ukorwo githii na mbere. Ndumiririo ni kirimwe iguikaga tetarakinyira raia na riu nikio ndirange kugwetera nigetha raia ucio akinyero ni uhoro ucio show ino direciria undu umwe tungi achieve nayo ni guteithia andu aitu mamenye uhoro wa ma na propaganda, matigithanie ma na propaganda. Hindi ya marero itura ritu ni riatiganiirio mamenye tungi compare na matura maria mangi ithwe ni tuheto favor nene muno thiini wa thirikari. Tariu Kirinyaga ino itu na dauga ngurikiriria na Kirinyaga. Kirinyaga ina projects worth 56 billion share twina kilometer 504 na nyingi ni irako ni irathie na mbere na gwako. Wari uhoro wa barabara ya na hari ndumiriri nguonete mundu kuragio uhoro wa barabara ya Kibirigwe Kairine guthi kuria kia Njege ni bareo nayo no tuturia mubango-ini wayo mwaka wa 2023 na nigukuhe ni ukwitikira nguhe list ino tondu list ici tondu ni tondu ni hena facts ni getho hote go double check barabara cia guku gwitu Kirinyaga especially Mwea, Gicugu, Kirinyaga Central ni progressete na njira njega. Tariu barabara no tura launchira na president muthenya ungi ya kadha Sagana kadha Kathiguku. Barabara yo twame launchire November ya 2023 na ni Mwea ici enda kuhe hau na ni within 8 months barabara yo ni yarikitio. Ino gia kiania kiaragania kiani guthi kiaragania iyo bara turamikirire budget yo riu ni hindi ireko kiria contracting ni hindi processing ya contract. Hena barabara ingi turaka ya handu hetagwo kwa Jesi guthie ginya Kianwe na kumira Kiangai irako. Ugithie Kiangai tauni ni tukirite budget ya gwikira tauni iyo ikiro rami tondire ya rami. Ugioka Kagio tauni hena barabara ya Kiangoma no ya kwa Jesi. Ugirora Kagio tauni na niyo tauni iria nene muno guku gwitu Ndia. Tauni iyo tukirikirania na barabara tauni iyo irari Ndoro na Rukungu. No president riria rigane atuheire milioni 100 cia gwaka tauni iyo na tauni iyo umuthi ungithie tondu launchire project iyo mweri wa Mugwanja na riu umuthi Kagio town ndungiona Karukungu kana ndungiona Ndoro tondu Kagio town riu ni theru wega pio. Ungioka Sagana town ni tumithondekete wega pio na tuguthie na mbere na guthondeka. No irora town iria ciothe cie corridor-ini no ya highway ya guthie Karatina tauni itu ya Kivigoti iratuire Ndoro ndeire na tauni ndenda tuhukire ndere tingi haigi
gicigo giki turi tondu na no atarĩrio horo ĩngĩ nginya barabara iria ciakĩtwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya no gĩcigo-inĩ oro gĩkĩ nĩ kũrĩ ũteti mũingĩ mũno ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ũteti ũcio kiumana mũno makĩria na ithurano nini iria irakorirwo ciatabanio na kĩmwe kĩa ithurano iria iracũthĩrĩirio nĩ andũ aingĩ mũno rĩ nĩ gĩthurano gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kana Mbeere North na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA nĩ arakĩhotanire ũndũ ũcio nĩ ũrumũrĩte ndereti ya no mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩrĩma kwa maoni maku mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ no Kenya begwire ndirarĩ kũrĩa Mbeere North nĩ ndirarĩ gwĩka campaign kuo gĩkĩra wa mũthende campaign twĩna MPC aratakwa na andũ angĩ kĩrĩa a mũrengo witũ na andũ nĩ marehũra gĩthũri mũno na ũmenye tũracindanaga na candidate wa joint opposition ciama ciothe cia opposition iranyitanĩte igatũhe candidate ũmwe ũrĩa tũkũng'ethanĩra nake na nĩ marehũra gĩthũri makona nĩ megũcinda ordinary hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ithurano ta icio no ngĩrora harĩa gathutha-inĩ ũrore hĩndĩ ya Kibaki ũrore hĩndĩ ya Uhuru nĩ ũkuona na nginya na hĩndĩ ya Moi nĩ ũkuona midterm nĩ ciĩtaga kũrĩa Amerika ciĩtagwo midterm elections nĩ ũkuona ithurano icio cioka hakuhĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩnene opposition nĩo macindaga maita maingĩ ũngĩrora nĩ twathiĩ kũrĩa Kiambaa twathiĩ Juja opposition nĩyo yacindire ĩgĩtongoretio nĩ William Ruto no ũngĩrora gĩthurano gĩkĩ tũreciragia itĩ ici ithano cia mbunge andũ aingĩ mareciragia opposition nĩ kuoya wathiĩ kũrĩa DAP wathiĩ woka gũkũ kĩrĩa DP no nĩ ũracindire ĩracindirwo nĩ broad based government itĩ ithano cia mbunge hamwe hena kĩrĩa gĩa kũrĩa iturwa cia MCA reke twambe tũrore mũno cia mbunge tondũ nĩcio cirĩ ũritũ na nĩ cionanagia na njĩra nene direction ĩrĩa thiĩte gũtirĩ kuoneka hĩndĩ thirikari ĩrahota ithurano cia hakuhĩ na gĩthurano gĩkĩ kĩnene no ona hĩndĩ ya Kibaki nĩ wamenya Kibaki nĩ acindirwo referendum nĩ opposition na nĩho ODM yagĩrĩire momentum na ĩgĩkorwo ĩna hinya mũno 2007 na William Ruto agĩcinda ithurano cigana ũndũ na agĩgĩa na momentum Uhuru wa Kenyatta agĩcinda gĩthurano kũrĩa Kangema mũthuri wĩtagwo Mĩcũki akua na agĩcinda gĩthurano kũrĩa Kajiado nĩgetha akĩgĩa momentum ya gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnene no opposition nĩronekire ta yahuna in my opinion momentum ĩrĩa angĩragĩire nayo macinda ithurano icio matinagĩa na momentum ĩyo ũguo mararĩ nĩ gũthua marathua tũgĩthiĩ gĩthurano nĩ megũkorwo magĩthua tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa kĩnene ũhoro wa Kingpin wa mũtongoria wa Kĩrĩma no nyambe njige kũrora mũno mbere ũhoro wa siasa gĩthomo kĩa masters kũrĩa Strathmore Business School gĩthomete public policy management he unit twĩtaga ya philosophy na ũngĩthoma kĩrĩa philosophy nĩ ũgũthoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Plato aririe ũhoro wa the republic, the ideal republic kana society njega na akiuga nĩgetha society ĩhote kũgacĩra kana ĩhote gũ-flourish nĩ ĩrabatarania andũ atatũ nĩ ĩrabatara philosopher king na nĩ ĩrabatara rĩu mũtongoria na nĩ ĩrabatara andũ arĩa magĩteithagia thirikari gũ-function kĩmeta auxiliaries na nĩ ĩrabatara andũ arĩa producers artisans farmers na andũ acio othe tuthi harĩa ha philosopher king akiuga philosopher king yo no nginya akorwo mũndũ mũgi no nginya akorwo mũndũ wĩna ũgĩ wa igũrũ mũno nĩgetha ahote gũtongoria andũ niĩ ingĩrora hau gathutha-inĩ ndore community ĩno itũ mũndũ ũrĩa wafitĩte gũkorwo philosopher king wa mbere nĩ Kenyatta ũrĩa wambĩrĩirie bũrũri ũyũ tondũ wambĩrĩirie Mũthee Kenyatta wa kerĩ nĩ Mwai wa Kibaki Kibaki gũtirĩ na hĩndĩ ahũrire gĩthũri akiuga nĩwe mũtongoria wa Mũgĩkũyũ wa gatatũ nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ atũtongoririe na ũgĩ wega mũno na agĩthiĩ na akĩrĩkia tamu yake
no haria turi andu aria mareitiriria maguta na gutire muthamaki weitagiriria maguta kana akeanirira kuuga tiga no ugigikire nyamu yeta oku gutire mundu weitagiriria maguta kuuga ati ri kuma umuthe ni nie ndatuika munene wanyu uguo mundu uria gututongoria tugwitikira athie na mbere na gutongoria no nginya demonstrate kana onanie ugi wa iguru muno. Kibaki arugama mbere itu aragia horo wa economy aragia horo wa infrastructure aragia horo wa maundu maria twitana githungu Human Development Index ni githomo ni horo wa health na ni horo wa general qualities of living kana maundu maria rero toba twikiri muheshimiwa no gwada tugithi guikiria gatagati ka dore maragwetwo president wa hau kabere Uhuru Kenyatta, munini wa president wa hinda riri Kithure Kindiki na munini wa president wa hau kabere muheshimiwa Rigathi Gachagua. Haria atongoria acio atatu ario me gikiro-ini kia iguru ugiuga no mutongoria wa Kenya benjuge mundu uria atutongoria no nginya akorwo agi represent future itu. Wa mbere Uhuru wa Kenyatta na ni arutire wira mwega muno uguo ndauga hau ni mundu twendete ona ni ndi mwandu mayaga muno. Uhuru ndari na future itu tondu ndakarugama baroti-ini ringi gutire ndi agathuro ringi. Ucio ngo agwetera former deputy president ndienda utira ngweta andu especially iteraiguana nao na tikuiguana nao kimundu no ni mawoni kana mirutire ya wira na ya kwekaga kuiguana. Ndangirugama 2027 na ndangirugama 2032 tondu ni ya impeachro na ni uraiguire ginya chief justice yake interpret na akauga once impeached permanently impeached. Ati no wabi ni ta mundu wi kingongo umuthi mundu wi kingongo nigetha ume kingongo no ginya abe eke ati no ginya igoti rimurekererie no ndagiuga ati ni ekurekereria ati tondu ni appeal uguo ucio ndangihota guturugamirira no ginya twiyuria atiriri ta andu itu aria turaria ruthiomi ruru rwitu tukuhota no tukurora tuone ati no ahote gututwarithia na mbere wega na tirumi na tigucambania na ti kumenereria andu aria angi onanie na demonstrate ugi uria ungihota gutwarithia society itu na mbere na region itu na mbere no dirona hari aria marahura thirikari kana aria me mung'ethaniro irio ucio dirona makidemonstrate kiria level yo ya ugi uria ungituma gututhie na mbere no hangigiuka mundu ungi akorwo ni the better option ye no tuhote kurora mundu ucio tuone angikorwo ni uriku ucio ndoga atiri na ndiraria horo wa andu aria mararia ruthiomi rwitu tondu kirima ni kinene juge mundu agiuka na ndeke nguririkania andu aria especially andu aria toba jitikiri toba tuikiri mheshimiwa jitikiri toba tuikiri tomokere ndumiri cigana ona cia wonjoria twacokereria tukorwo tugithi na mbere na ndereti ya muthenya umuthi tukereria horo wigie uteti wa gicigo kia Mount Kenya tukuhutio nginya uteti wa bururi na haria twerekeire riri campaign cia itanyetwo gukorwo igiakiriria mwaka twerekeire wa 2026. Balance in Bali, where sacred temples, ocean waves, and warm hearts welcome you home. Because peace isn't found, it is felt in the slow mornings, quiet sunset, and shared smiles. From just $2,030 per person sharing, enjoy 5 serene nights of tropical beauty, island culture, and soulful connection. Breathe in the calm and carry it home. View travel, moments that matter, memories that last. Leo twena mugonda mweru uretwo Baraka Gardens na guku ni Jos Kamara mugonda uyu wendagika ithano tu kuma barabara main ya Kagundoro
Mugondo yo turakwenderia ngiri magana mugwanja wagura cash na ngiri magana mugwanja ba 50 wariha na installment. Wira witu muna tuige ne gugwethera mugunda wina mabataro maria binadamu wendaga. Kundu guku kwina thitima, kwina mai, kwina cukuru na kwina makanitha. Mugunda wina rate title deed turaheana mwaka umwe kuriha na mugunda mundu aringiriro ciringi 100 na wagura cash money tugakohera rigire cia mahiga na bori. Tuhore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Bank MSME financing, you'll get a boost that will have all eyes on you. Cooperative Bank, we are you. Fine Tune School of Music. Jorwa shorutani wako dhishia wini tagokunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Reuni turakohe mweke wako igwatira kodhishi na thogora mufashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe mushiari reu thukuru ihige rehe mwana waku onake egwatire kodhishi. Uhoro makeria tuhurire thimu 0799 001825 kana tusherere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko ni gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea Town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ni ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area. Mairi emaria. Neighbor ri yaria. Kurure area. Torira thimu namba 0724 582 582 kana utusharira wafishine shitu Royal Town Greek Towers 5th floor. Unga gani umenipikia? Ai, huu ni unga wa extra premium. Huyu ni aga kana nire. Nikamenyeri ketogokore. Nimutuore kurenderia mwanawe. Ni hey! Jokeria biesi yakwa. Kanta iguaga. Omenyerete kuonana kile mundu tana tumana ndiki. Ni original. Original ke? Wangarie. Oyo gite tiore uruga gukoma koma. Eni. Na nikio jugaga. Premium ti premium agikoroti extra premium. Eni extra premium. Iria kubeaga extra carbohydrates, extra vitamins na extra energy. Gutigirira ati we na family yaku muno gima mwega wa mwiri na no emwe tu nice extra premium na nice extra ngano. Ile sabati ciayo ni huthu na ciecama. Kururira extra premium na nice pure pishori kuma nice rice millers Mwea. Siri ni nice. She nice na nice extra premium. Hello? Abuhi wakwa. Ragia kamomo gakwa. Niki wahora na thimu ya pura. Niguka gukwira no mbere dayari thogora British Fahari Homeschool ya Juja family. Ii no athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu. Eni, na niguo yumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona. Sikaro de kurete gukora Fahari Homes mena Broti Juja Farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111 oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveli Metakanyo.
Mari tukuhaririirie Kirerebe thaa 3. Siwezi kueleza ngali ilianguka saa ngapi, ni nini ilifanyika, nilijipata tu nishaumia, siwezi simama, siwezi kuongea, siwezi fanya lolote. Andu mugwanja guko muturine wa barabara mwena wa Miasenyi. Ameuza Safaricom, amejiuzia Safaricom, utajiri wa kitaifa ameuza. Ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Port Authority, ameuza airport, ameuza kila kitu, amebaki kuuza watu ya Kenya. Ngwataniro ya mung'ethaniro kumenereria matoma thirikari. Nyinyi mnajua hiyo kura mkushinda, ndio maana mlienda mkaabishwa usiku. We have never seen another swearing in this republic or in this continent that is done at night. That was the very first one. Hata kama wewe ni mchinga kiasi gani, sisi hatuwezi kuuliza hiyo maneno. Jana ulituambia ni mzuri, leo unatuambia ni mbaya. Unataka tuamini gani? Ama namna gani? Atongoria thirikari ni kumenereria mung'ethaniro. Kama hakuna mtu ameweka ubinafsi katika uuzaji wa hisa za Safaricom, what is the secrecy for? Just tell Kenyans tunauza hisa hii pesa. Pengine wa Kenya watainunua wao wenyewe na bei ya juu kiasi. Dede guthina mbere kumenereria wendia wa shares cia Safaricom. Twacokeria ngaro cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ. Ririkana twina mheshimiwa wa gicigo kia ubunge kia Ndia guku ni thiini wa kaunti ya Kirinyaga, mheshimiwa George Kariuki. Na mheshimiwa tugithii na mbere riri itina ria muthia ni ukoretwo na micemano icigo itiganite thiini wa bururi wa Kenya, ni ukoretwo Nyandarua, ni ukoretwo Nyeri, ni ukoretwo Murang'a. Giikaro kia muthia ndirakuonire kuria kaunti-ini ya Nairobi muna mheshimiwa KJ ugithiruka icigo-ini itiganite na micemanio yo. Itanya riaku ni ririku ugitabania micemanio eno? Reke njuge ni uhoro wa manejeragite kiria region ino itu na gathi matura maingi no nduria njiguite tondu no ndirenda guthikiriria ndathi muno guthikiriria ndathikiriria andu aitu ni ndiraigua hena group ireto the silent majority arindu aria makirite tu mena itua riria matuite no matiranegena. Andu acio makirite uguo marenda kuona utongoria wa kirima, utongoria uria kumateithia. Ti uhoro wa irumi na ti uhoro wa gucambania, mararora utongoria uria mwega. Na hari andu mareciria ati tondu kuri andu anini mararumana mutandao-ini kana kuri andu anini marauga one term here and there ati uguo niguo gwakorwo. Ni turonire mbere turoi ati maroi ni walkover na ni marakionire ati walkover. Ona korwo gucindana gutirari kunene, gucindana ni gucindana. Tukinyitie 50%. No menye thirikari ino ikuo. Ni ngwenda kwira andu aitu meke mathabu ma siasa. Tukorwo twi strategic, tutigakorwo twi emotional. Tondu hau niho tungiteithika. Hindi iria Uhuru wa Kenyatta thia tamu ya keri, kuri andu monaga na magitaraga deputy president wake William Ruto ndakarumirire Uhuru, arumirire Raila kana thi mwena ungi. No andu a Ruto ti kuga ati ni bara nyingi makirwo kana maundu maingi mekirwo, no mari very strategic, makiona nigetha tukahota gukinya haria turenda guthie. Reke tume Uhuru wa Kenyatta thutha, ndatigaria miaka 5, reke tumume thutha tamu yake ya keri nigetha tukinya haria tungienda guikara. Ithue turia Gikuyu kana andu aitu tungitikira gute makinya, tungite makinya ma gisiasa, ni tugekora turi irima-ini tugutura handu hau ihinda iraihu muno. Gitikiria twi nakio kinene kia deputy president
gĩtĩ kĩu tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra kĩehere region ĩno itũ, na kĩngĩehera rĩrĩa tũngĩoneka tũtirĩ na bata, na tũngĩoneka tũtirĩ na bata nakĩo. Gĩtĩ kĩu kĩna Mũmĩrũ, kĩna Mũtharaka, kĩna Mũembu, kĩna kĩrĩa Mũgĩkũyũ, gĩtĩ kĩu gĩtĩkĩro gĩikare, twĩtĩkĩre tũtikarekererie, tondũ William Ruto aingĩra thirikari-inĩ tamu ya kerĩ agakorwo agĩtara mĩaka less than 5 ainũke, na hau nĩho rĩu strategic thinking yũkagĩra. No tũngĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ya mũndũ wa mĩaka 10, tũrĩtaraga mĩaka 10 na kĩndũ kũu gũthiĩ na mbere, na tũtiũĩ ũrĩa gũgathiĩ na mbere. Ũguo tũrũgamĩte hau tũrĩ nĩ wega. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmĩte ngoro ngĩthiũrũrũka, ndĩrathiũrũrũka nĩgetha nginya ona andũ aya aitũ, nginya ona arĩa me mũng'ethanĩro-inĩ tũhote kũruta wĩra hamwe nao. Na nĩ arata aingĩ mũno makoragwo nginya mwena ũrĩa wa Gachagua, na tondũ nĩ tũronire ũrĩa kũrathire, niĩ ingĩ predict na ndigwĩciria no hĩtie mũno, andũ aya othe makoragwo me mwena ũrĩa wa mũng'ethanĩro, ndikũmagweta na marĩtwa nĩ aingĩ nĩ ũndũ wa time, no gũkĩrĩ na arata akwa me kũu na othe nĩ tũiguanaga nao, nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ megũcoka mwena wa thirikari, tondũ nĩ tũgũikara thĩ twĩyũrie atĩrĩ nao, Mũrĩu, Ngogoyo, acio othe nĩ tũgũikara thĩ, nginya Methu, mũrata wakwa Methu, nginya mũrata wakwa Nyũtũ, acio othe nĩ tũgũikara thĩ nao na arĩa twĩ thirikari-inĩ, tũranie atĩrĩ, reke twambe tweherie differences citũ, tũcokanĩre tũcire ũrĩa andũ aitũ matagakorwo me opposition. Tondũ ũndũ ũngĩ ingiuga nĩ atĩ twauma gĩthurano gĩa 2027 nĩ gũgakorwo na post election handshake. Handshake ĩyo we wanarora handshake ũrĩa ciĩkagwo nginya nĩ Raila handshake. Handshake Raila agĩka handshake the late nĩ athiaga kũria Kalonzo ageke handshake, ndamũragia, athiaga gakora nĩ ekire. Ona tarĩu tũngiuga atĩ opposition ye support Kalonzo nake William Ruto tũmũ support, William Ruto win, ageka handshake na Kalonzo atekũria mũnene wa DCP ũhoro wa handshake, akamĩonagĩra Inoro TV handshake ĩyo, na community itũ angĩkorwo nĩwe yarũmĩrĩra ndĩgakorwo ithabu-inĩ rĩa handshake ĩyo. Ũguo reke tũkorwo twĩ strategic, tũtigecirie ũhoro wa ũrĩa tũgũthiĩ gĩthurano-inĩ, tũthiĩ na njĩra tũtekĩte mathabu maitũ wega. Harĩ mathabu macio mothe watarĩria mheshimiwa, ũrona ta ũgakorwo ha? Niĩ ngakorwo mwena ũrĩa ũkawin, na niĩ nginya gĩthurano kĩrĩa gĩthiru, kũrĩ andũ aingĩ mũno manjĩraga, arĩa marĩ mwena wa thirikari makanjĩra thirikari ndĩngĩcindwo, tondũ thirikari ĩno yanyitĩtwo nĩ Uhuru na Raila, makanjũria andũ aya erĩ nĩo maracindanaga, mena kura ici macokanĩrĩirie, mangĩcindwo atĩa nĩ mũndũ nginya nĩ ahinyĩrĩirio ndarahota gwĩka campaign. Ngĩmera niĩ kũringana na ũrĩa ndĩrarora na energy ya Ruto na ũrĩa andũ aitũ mareciria Ruto nĩ egũcinda, na niĩ no ndĩmere thirikari ndĩgũthiĩ kũndũ kũraihu, ndĩkwehera, thirikari nĩ ĩgũthiĩ tamu ĩngĩ, na ko thirikari nĩ ĩgũthiĩ tamu ĩngĩ, andũ aitũ matigakorwo menja ya thirikari ĩyo, tũkorwo twĩ thirikari-inĩ nĩgetha tũhote gũcabu andũ aitũ wega. No ũcabu thirikari wĩ opposition, no ũcabu andũ aku wĩ opposition, na no ũmacabu wĩ thirikari-inĩ. Maũndũ marĩa ndĩrahota gwĩkĩra andũ aitũ a Ndia na Kĩrĩnyaga na community itũ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ macio ndingĩhota gwĩka ndĩ mwena wa opposition, tondũ ndingĩkorwo na opportunity iria ndĩ nacio, ndingĩkorwo ndĩ chairman wa committee, tondũ ndikĩrĩ thirikari-inĩ, ingĩkorwo ndĩ harĩa ndĩ member na ndirĩ na say nene ta say ĩrĩa ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Mbere ya tũrĩkĩrĩrie mheshimiwa, ũgĩtarĩria ũguo ũratarĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩruta thirikari mahĩtia uge maya nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnyorokia haha kana ĩkĩrũnga maũndũ maya? Thirikari gũtirĩ thirikari ikoragwo ĩ perfect, ona no ngĩeterera atĩ ũgakora thirikari atĩ ndĩrĩ na mahĩtia, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩkaga mahĩtia, na gũtirĩ thirikari njega nĩ thirikari ĩrĩa ĩragũtungatĩra, na thirikari ĩno nĩ ĩratungatĩra mũthikĩrĩria ũrĩa ndĩraria ũhoro wake,
nä rarora å horo wa å rä a thukuru citå ciana citå igå thiä na mbere. Ta rä u haha twä na TVET haha twä taga Dear TVET tå hetwo mirioni 300 na to Dear TVET iria ciothe ciä gå kå kä rä a kä rä nyaga inya ciothe gå tuä TVET ĩtahetwo mirioni 300 cia gå thondeka workshops cia kå equip workshop icio na cia gå thondeka irathi na hostels cia ciana icio citå. Wathiä Hasagana nä harako industrial park iria tå rä hotaga gwä ka manufacturing hau. Andå a Kirinyaga nä andå arĩmi na andå aitå a Mount Kenya nä arĩmi. Nä tå rä maga kahũa, nä tå rä maga macani na indo icio nä tå renda tå hote kå gä a na thoko njega, twä ke value addition nä getha andå aitå mä tå rä re yao yagä. Tå ngä ciria o å horo wa maå ndå marä a matarekä ka mega ma thirikari, tũtingĩ hota gũkorwo tũkĩrora maũndũ maitũ twĩ objective. No tũngĩciria opportunity ĩrĩa twĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, thirikari agenda ĩrĩa thirikari ĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũngĩhota kũingĩra atĩa hau nĩgetha thirikari ĩyo ĩhote kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ aitũ mone ndawa thibitarĩ-inĩ, andũ aitũ mahote kũhũra biacara environment-inĩ njega nigetha biacara ciao ithie na mbere. Ta riu tungiuga ni kurora njira siasa na njira ĩrĩa especially andũ aitũ marageria ku introduce kurio siasa cia chaos cia guikaniria ciugo na nona siasa icio nĩ iratũreheire hathara mũthenya ũngĩ. Gũkũ gwitũ gĩcigo gĩkĩ gũtirĩ kwagĩa siasa cia maandamano. Turonire biacara hakagio igithukangio. Turonire muthuri murata wakwa Mukombozi no turari horo wa kiria maandamano maria marari merega murata wakwa etagwo Mukombozi wa kuria Mwea wandikite ciana citũ nyingĩ muno biacara yake ĩkĩhatako na ĩrahatako no nĩ ũndũ wa siasa ici njũru. Wathie ha mũndũ wĩtwo Wachira biacara ciake kuria Kirinyaga Central ndio murata wakwa Mheshimiwa Gacoki arare muthenya ũngĩ kuhingura kiria ofici yake tondu akirehabilitate tondu ni yacinĩtwo nĩ andũ a maandamano. Mheshimiwa ndiramanyithĩtio na ndagĩka igĩrĩ he kĩũria ngwendaga gũkũria tũkĩrĩkia cokanĩria na gĩkĩ kũringana ũguo ũratarĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa gwakorwo na ngũĩ gwakorwo na biacara igathũkangio nĩ kaũndũ gakoragwo gakĩario no rĩrĩa rĩothe gwakorwo na ithurano gũtirĩ hĩndĩ kwagaga ngũĩ biacara igathũkangio na rĩmwe nginya andũ magakua. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka nĩgetha ũteti witũ ũtige ngũĩ no ti gũkorwo na rumena na indo itige gũthũkangio? Gũkũ gwitũ tũtirĩ twagĩa ũhoro wa gũthũkangia indo na nĩguo nguga hĩndĩ ĩrĩa twatwara mbeca citũ ithiĩ ikarehabilitate ta kũrĩa Karau ũrĩa gwacinirwo ikarehabilitate kũrĩa gwacinwo mbeca icio nĩ ingĩthire gũthomithia ciana cukuru, nĩ ingĩthire kũrĩha school fees no tondũ twacothiĩ gũsolve thĩna tũtararĩ naguo tũrereheire ũndũ ũcio ti mwega. Siasa iria nĩ ingiuga tũhũre nĩ siasa cia development, ti siasa cia manegene na cia gũcoka thutha. Korwo nĩ tuge nginya ona arĩa marauga nĩ marenda kweheria thirikari moke marehe agenda yao. Akorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo marauga gĩtiratwarithio wega moke maheane alternative policies. Mauge aha tũtiragĩtĩkania na ũhoro wa SHA kana universal health care. Alternative witũ nĩ ĩno ũrĩa Mwai wa Kibaki ekaga. Mwai wa Kibaki athiaga present agenda yake alternative leadership akaheana akauga ũhoro wa gĩthomo ningĩ ko nĩ ngũrehe free primary education na andũ aingĩ makadismiss ũndũ ũcio. Maturity ĩyo nĩyo ĩraga thĩinĩ wa ũtongoria na niĩ ndĩ mũtongoria ũndũ ũrĩa ingĩenda ku-emphasize na ũndũ ũrĩa ingĩenda kũnyitanĩra na atongoria arĩa angĩ arĩa marenda tũrute wĩra wega tarĩa tũrarutithania wĩra nao nĩ twĩke siasa cia ũgima, siasa cia maendeleo na siasa cia ũthii wa na mbere no ti siasa cia gũcokanĩria ciugo, siasa iria tũra-introduce kũrĩ cio na ithuĩ andũ a region ĩno tũtimenyerete icio siasa cia gũcoka thutha. Reke andũ aitũ mecokere mauge atĩrĩrĩ mekwenda mũtongoria wa njĩra ũhana atĩa kana wĩna
wina capacity hana atia kana wina kioneki kihana atia tondu andu acio othe mararia ungiuria mundu kioneki giake ndai na kioneki uti kioneki giake no one term kioneki giake no must go no ndari no ndutajibu angikwira atiriri ndirenda GDP itu ya barare na njira ino turenda gwika manufacturing kana turenda gwika validation matine na kile na ugi wa gukinya hau ugi ria mena guo ni wa irumi. Asante thegio no mheshimiwa ngatho cia mwanya ndirona ndumĩrĩri nĩ nyingĩ mũno na tukocokeria ngatho cia mwanya nĩ kunyitana ithuĩ na gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ na ndumĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria. Asante sana thegio mũno ndirona mũndũ gwĩtwo James Kongo nĩ wa Mwea aruganie kunyitanagira na ithuĩ he muthuri ndiramenyithio retwo Stephen Kamunya Njoroge wa kure mwena wa Laikipia ni ithe wa muthuri ugwitwo Njenga ni ahurukite twakimendithĩria uhoreru mahinda-inĩ maya. Ndona ndumĩrĩri ya mũndũ gwĩtwo Lucy Muchoki ni wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Kumana na mathaa tũrĩkĩrie hau twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya Kĩrĩrĩmbĩ nigetha gũtiga moko-inĩ mega ma wa Karura wa Nyũtũ atuterefe thĩinĩ wa mohoro ma Inooro thaa 3 nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Muchoki kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Ũtukũ mwega. Thank you.